Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Ignatius wa Loyola. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma maũndũ ma Alawi 25 kamwari kemwe kainyanya nginya 17. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarĩria Musa o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩmwĩra ũũ: nawe nĩ ũgatara mĩaka ĩyo ya Thabatũ 7 maita 7 nĩguo ihinda rĩa mĩaka ĩyo 7 ya Thabatũ ĩhinge mĩaka 49. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahuhithia coro mũno mũthenya wa 10 wa mweri wa 7, o mũthenya ũcio wa kũhorohanĩria, nĩguo ũkahuhithia coro wĩiguo kũndũ guothe bũrũri waku. Naguo mwaka ũcio wa 50 mũwamũrĩre Mwathani na mũheane ũhoro bũrũri wanyu kũndũ guothe harĩ andũ othe wa atĩ ũhoro wa kuohoranwo nĩ mũkinyu. Naguo mwaka ũcio mũtue wa Jubilee, nao andũ othe mũndũ o mũndũ wanyu ahũndũke acoke kũrĩa agwatĩte igai rĩake, na mũcoke mũndũ o mũndũ kũrĩ andũ ao. Mwaka ũcio wa 50 nĩguo mũgatua wa Jubilee. Mũtikanahande irio kana mũgethe irio iria igũtigwo mũgũnda mũkĩgetha, kana mũcokererie thabibũ cia mĩthabibũ ĩyo ĩtacehetwo, nĩgũkorwo mwaka ũcio nĩguo wa Jubilee, na nĩ ũkonagwo wĩ mwamũre nĩ inyuĩ. Irio cia maitĩka nocio mũkarĩaga. Mwaka ũcio wa Jubilee, o mũndũ nĩ acoke kwao kũrĩa agwatire igai. Na ũngĩkenderia mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩthaka, kana ũgũre gĩthaka harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtikanahenanie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. No atĩ, o ta ũrĩa mĩaka ĩgakorwo ĩthirĩte thutha wa Jubilee, ũguo noguo ũgatua thogora hĩndĩ ya kũgũra gĩthaka kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona ningĩ o ta ũrĩa imera cia kũhanda irio igakorwo itigarĩte, ũguo noguo mũndũ ũrĩa ũngĩ agatua thogora hĩndĩ ĩrĩa egũkwenderia mũgũnda. O ta ũrĩa mĩaka ĩgakorwo ĩingĩhĩte, ũguo noguo ũkongerera thogora wa mũgũnda ũcio ũkwendio. Ningĩ o ta ũrĩa mĩaka ĩgakorwo ĩnyihĩte, ũguo noguo ũkanyihia thogora waguo. Nĩgũkorwo egũkwenderia mũgũnda nĩ ũndũ wa magetha marĩa ũkagetha, ona me maingĩ kana manyinyi. Mũtikanahenanie, no mwĩtigagĩre Ngai waku, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 67, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: irĩndĩ cia thĩ irogũcokeria ngatho na ikũgathe Mwathani. Irĩndĩ cia thĩ irogũcokeria ngatho na ikũgathe Mwathani. Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ, ũhonokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Icokia: irĩndĩ cia thĩ irogũcokeria ngatho na ikũgathe Mwathani. Ndũrĩrĩ nĩ ikũngũyagie nĩ gũkena, tondũ we ũrĩciragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekeire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ ũtuĩke mũtongoria wao. Icokia: irĩndĩ cia thĩ irogũcokeria ngatho na ikũgathe Mwathani. Thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo, Ngai owe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Kũrathima Ngai no arĩtũrathimaga, ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩtigĩra. Icokia: irĩndĩ cia thĩ irogũcokeria ngatho na ikũgathe Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mawathi maku Mwathani mothe nĩ mao na nĩ mama, matũũraga marũmĩte kinya tene na tene. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 14:1 nginya 12. Hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa wathanaga Galili
nĩaiguire ngumo ya Yesu, nake agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũyũ nĩ Johana mũbatithania ũriũkĩte, nĩkĩo ena hinya wa kũringa ciama. Amu Herode nĩanyitithĩtie Johana, akamuohithia na akamũikithia njera nĩ ũndũ wa Herodia, ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina Filipo. Johana nĩerĩte Herode atĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũmũhikia. Na rĩrĩ, ona gũtuĩka Herode nĩendaga kũragithia Johana, nĩetigagĩra Ayahudi tondũ nĩmetĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Na rĩrĩ, mũthenya wa gũkũngũĩra gũciarwo kwa Herode wakinya, mwarĩ wa Herodia nĩainire mbere ya andũ othe. Nake agĩgĩkenia Herode mũno, o kinya akĩmwĩrĩra na mwĩhĩtwa atĩ nĩekũmũhe o kĩrĩa gĩothe angĩetirie. Nake mũirĩtu ũcio agĩtaarwo nĩ nyina akĩĩrwo atĩrĩ, mwĩre o rĩu akũhe mũtwe wa Johana mũbatithania wĩkĩrĩtwo kiuga-inĩ. Mũthamaki nĩaiguire kĩeha, no nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro gĩake ona wa ageni ake, agĩathana atĩ mũirĩtu ũcio anengerwo mũtwe wa Johana. Kwoguo agĩgĩtũmana njera, Johana agĩtinio mũtwe. Naguo mũtwe ũgĩkĩrehwo na kiuga ũkĩnengerwo mũirĩtu ũcio, nake akĩũtwarĩra nyina. Nao arutwo a Johana magĩũka magĩkuua kĩimba gĩake magĩgĩthika, na magĩthiĩ makĩĩra Yesu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩarutaga wĩra wake na kĩhoto, na nĩendaga ona ithuĩ tũrũmĩrĩre kĩhoto, na twĩhokage ũtangĩri wake hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩa tweka ũrĩa Ngai endaga, na tuona ũtugi wake mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩarĩtũteithagia gũikaraga tũrĩ enyihia, na agatũhe ngoro ya gũteithania, wohanĩri na kũiguanĩra tha. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kĩciĩko.